Kiuria giakwa nĩ atiriri niki gigutuma uthio uhote kurira kwita Ngai uihuririrwo na kuunja na ti gwaku nyumba. Gacoka Gikuyu ngarute mbũri cia kĩama ngathimirwo ire na irerio toka wa rũrĩrĩ akanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga ndacoka Gikuyu gĩtũmi ndĩ Mũgĩkũyũ. Ngwenda kuoya ciũria ciganona na nĩngwenda gũtarĩria kaũndũ kau ga kũiya njata na nĩguo andũ makiuga agwo nĩ mainyaga njata ciene. Ngenda kũmenya mũndũ anyita kũiywo kwa njata na concept atĩa. Kũiywo njata nĩ gũtururio. Ya? Gũtururio nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ mũgo no ahũthĩre ithitũ, no ahũthĩre mĩthaiga gũgũtua kĩrĩa arenda we agagũtunya njata. He mũthaiga wĩtagwo njehũ na mĩtĩ ĩrĩa ĩthondekaga mĩthaiga nĩ yũĩkaine. Kwĩ njehũ, kwĩ ũmũ, gwĩ kĩongero kĩa nda. Ndiendete kwaria ũhoro ũyũ mũno. Mĩtĩ ya mũtanda, mbogo na mĩri ĩgatukanio nĩ ũndũ wa njara ya mũndũ ũcio akamĩarĩria, amĩarĩria ĩkagĩa hinya. Yagĩa hinya akahe mũndũ na akaheana rũirigo, tondũ mĩthaiga yothe nĩ ĩrĩ rũirigo na nĩ ĩrĩ mĩkana. Na ndĩ andũ aingĩ mũno marwarĩte nĩ ũndũ wa kũhũthĩra mĩthaiga ũru. A good example ya mũthaiga nĩ rosary. Nĩ wĩna rothario? Ũyũ rĩ, gĩkĩ nĩ gĩthitũ gĩa ndini ya Gatholeki. Ũngĩmũria rũcurĩtie hau nĩkĩ no akwĩre. Ĩtiguo nĩruo rũrũ. Andũ mena ruo. Etĩkĩtie ta rũthario rũu ndeka ĩmwe tu. So rũthario rũrũ rĩ, tiruo Ngai. Tiruo Ngai. Na rũthario rũrũ rĩ, rũtirĩ in any way rũngĩhota tiruo hoyaga. No ruo rũmũteithagia kũhoya na etĩkĩtie ngĩcuria ngari-inĩ harĩa mbere kana curie ngingo-inĩ nĩ kũgĩa some form of protection. Mwanyita? Gĩkĩ nĩ gĩthitũ kĩa ndini. Ũguo arĩa maugaga matiũĩ ithitũ nĩ mwamenya ũmũthĩ. Twĩ hamwe? Na niĩ ndĩ ithitũ ciakwa na mĩthaiga yakwa, tondũ mĩthaiga githĩ ti ndawa. No rĩu rĩ, mũndũ mũgo na mũrogi tofauti nĩ kĩ? Nĩ intention. Rĩu ũrĩa anyitaga rũthario nĩ na nĩ ndĩ mũthĩgi mũrango-inĩ nĩgetha angĩremwo ndagĩka nini ũguo atonyi mehũre kũrĩa thĩiniĩ. No nginya ciciarwo cigĩũka kũrua nĩ Gĩkũyũ. Mũgo ta ndeithia na mathaga mau maku ndagĩka ĩmwe. Mũgo no akorwo gĩkĩ nĩ gĩthitũ gĩake. Tahe rũthario please, ndũkamake. Indo ici igĩrĩ rĩ, ingiuma harĩa njanjĩrĩre mũndũ oke ekĩre rĩ, andũ aigana mangĩkĩra gĩkĩ? Gako nĩ ingĩteng'eria mũndũ ũyũ, wacha nĩkuĩke wewe. Egũthiĩ nginya kũ? Egũthiĩ biũ? Rũrũ andũ aitũ nĩ muona ũrĩa twaikarire twemenire mũno atĩ rũthario rũrũ rĩ, mũndũ etĩkĩtie nĩ rwa Ngai, rwa represent Ngai, rwa represent wega. Ngũgũtũ ici nĩ ta cia Saitani na nĩ kwenda ũcitumĩ wega itikarekie. Na ngũgũtũ ici nĩ cia bata mũno, ciarũgamagĩrĩra ũtonga. Ciarũgamagĩrĩra ũtonga ciumaga Mombatha, cowrie shells.
na nä kå gå rwo ciagåragwo kuma tene rä u ago nä mekĩraga na thamaki nä mekĩraga ngũgũtũ gũtirĩ ndũngĩagire nguo ciao cina ngũgũtũ. Ngũgũtũ ici rĩ nacio nĩcio medium ya kwaria na maithe maitũ. Twanyitana wega hĩndĩ ĩyo ũkwenda kwaria na maithe maitũ no nginya ũkorwo na ngũgũtũ 3, 9, 5 na mũndũ ndakorwo no unĩke magũrũ ũgeretie kũmwĩkĩra ngũgũtũ ici no rũrwe comfortable. Nĩkĩ gĩatũmire tũtuĩke comfortable? Nĩ ũndũ wa to nĩ tondũ njata citũ nĩ ciekire atĩa cio nĩ mwanyita wega ndĩkĩrĩ-inĩ ta mũndũ ũrĩa waragia na ngomi nĩ arĩ kĩgongona hake onokorwo wĩ mũkombori nĩ ũrĩ ga space wĩtĩte kĩgongona. Tugire science creates events. No nginya ũkorwo na kĩgongona gwaku, no nginya ũmenye nĩkĩ gĩgũbatarĩka kĩgongona-inĩ kĩu, nĩkĩ ũkũiga kĩgongona-inĩ kĩu. Wanjirũ no akũhe ũhoro wa ndimũ arĩa mokire tene nĩ mamũthikĩrĩirie no egũkĩaria kana nĩ akaria hĩndĩ ĩngĩ muoka tondũ nĩ tũkwanjĩra kĩrathi gĩa spirituality. So thĩinĩ wa ũndũire witũ kĩgongona gĩaku hena kĩndũ gĩtagĩrĩirwo nĩ kwaga harĩa ũrũgamaga, warũgama hau ũkanyita mũthĩgi, wanyita mũthĩgi ũkaria na Ngai. Ciana ici nĩ ciranjĩtia gĩa kũrĩa na nĩ ciaku we waheire hĩndĩ ĩyo no ũhote kwaria na Ngai na ti kũrĩra. Ngai ndarĩragĩrwo nĩ mwanyita atĩ kĩruo kĩngĩ kĩho aria na Ngai tarĩ ũrĩa mwana waku agwĩtagia kĩndũ. Rĩu andũ magĩthiĩ kanitha ũiguaga mauga nĩ ndĩraihũrĩrĩirwo ko tangĩihũrĩrĩrwo mũciĩ mwana waku agwĩtia kĩratũ agwĩtagia atĩa? Mama nataka kiatu no yake ukarĩrĩte Ogogema kama wa bishop enda ukuje sawa sawa. Kwa ti yoru no yo twetaga Eurocentric worship ndĩrenda point inĩ ĩrĩa nginya tũrĩrĩkia mũndũ ũthiaga kũrĩra kaigua ihũrĩrĩirwo agatũra na rũthari rũrũ agatũra nĩ njata yake ya iyirũ na ĩgũtũra mĩetha tondũ ithuĩ tũrethire itũ nginya tũramĩona kĩũ Ngai. Ũguo spirit yo ndĩngĩ kũingĩra wĩ gwaku ũkarĩra ti kũgamba nĩguo tũraiga rĩrĩ ũraria na Ngai wĩiguaga thikĩrĩriai tũngĩthiĩ thaa ici twethe kanitha cia kĩroho rĩ nĩ tũkũigua inegene kana tũtikũigua inegene? So kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ndirarega na kũhoya ũguo ti ũru by the way tondũ nĩ kũrĩ andũ mahoyaga ũguo na Ngai agaco na ndingĩtua nani nĩ niĩ chairman wa Ngai atĩ nĩ njũĩ Ngai ũrĩa aragĩrio aca. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩgũtũma ũthiĩ ũhote kũrĩra gwĩta Ngai ũihũrĩrĩrwo na kũu nja na ti gwaku nyũmba? Presence ĩyo ya Ngai ĩraga gũka gwaku nĩkĩ? Nĩ example ndĩroiga nĩguo tũroiga mũndũ nĩ arĩraga kũrĩa tũtirarega ndĩgũhoro wa kĩgongona kĩa nyũmba na approach ya Ngai. Ta rĩu nĩ hingaga maitho nĩ mathĩna marĩa ndĩragerera ngarĩra gwakwa kĩgongona-inĩ ũguo no ndingĩhũra mabati ngĩkayũrũkaga so ũcio no mũhoere wa mũndũ wokire kĩiya njata cia andũ akĩmonia mũhoere ũngĩ. Ta rĩu niĩ ndingĩturia maru tondũ maithe maitũ matiaugire ngaturia. Maithe maitũ moigire tambũrũkia moko ũrorie Kĩrĩnya, tambũrũkia moko ũrorie Kĩrĩnyaga. I have created a sign. Karanja wa Mwangi na by the way mũthuri ti Kamitha nĩ agoka gũkũ mweri 20. Kamitha nĩ agoka mweri 20 nĩ agakorwo gũkũ November, that is November. Tũrang'ang'anire mũno tũrona 20th tondũ tũgoka gũkũ mweri 6. Ũguo no mũcemanio ũyũ tu ũrĩa ũngĩ tũgakorwo na Kamitha the whole day. Ũguo ndĩra kwĩra andũ magoka gũkũ by 7 wagakinya gũkũ by 6. Akona yofi 6 ndarĩ itherũ Kamitha
Ndio tena andũ magoka 7 nigetha tuikana na kabitha maximum time ni sawa tugakinya kuma rĩngĩ no tũge kuwa thaa igĩrĩ andũ magakorwo magikinya 7 agakorwo gũkũ tukaimane nake mũciĩ ndĩrenda gũka mũciĩ tumane nake mũciĩ tũke gũkũ hau nĩ hega mũthenya ũcio tũkamũhe atũhe ũhoro na arĩa matikagira podcast ya Kamitha nĩ mekũigua nĩ mũkaigua maũndũ maingĩ mũno similar mweri 20 so ngwĩra atĩrĩrĩ kĩgongona kĩa nyũmba rĩ kĩgongona kĩa nyũmba hena indo gĩtagaga na nĩ kuga ngwĩga mũhoere wa Ngai approach itũ ya Ngai kana worship itũ ya Ngai yarĩ ya mũndũ mũirũ na ya Mũgĩkũyũ yarĩ oho tondũ approach itũ ya Ngai yarĩ Afrocentric to approachaga Ngai ta andũ airũ mwana kinya mĩaka 3 atwarwo kanitha na atwarwo thukuru njata ciake ikeka atia ikaiywo nĩ andũ aingĩ mũno mũthĩ ũyũ mangĩrĩ anene no tondũ gĩthomo nĩ system Bible ĩgarũrĩtwo na ruga ciothe cia Kĩafrika korwo ibuku rĩa chemistry rĩthomagwo na Gĩkũyũ Mũrang'a gũtirĩ mũndũ ũngĩgũaga katiguo no rĩu ũĩkaririkana mitochondria nĩ rehaga andũ aingĩ makagwa kĩgeranio ona mathabu mangĩthomithagio na Gĩkũyũ but you see the issue is nĩ kũrĩa makwaremire mabuku ma science kana mabuku mangĩteithia andũ matranslatewo na ruga iria andũ maraigua tondũ nĩkĩ Mũcaina okaga gũkũ na Gĩcaina na agaka bara ĩkarĩka na ndarĩ Gĩthũngũ rĩu metha andũ a gũtafsiri hau so tũtirabatara kũmenya Gĩkũyũ nĩgetha kũmenya Gĩthũngũ nĩgetha hote gwaka barabara kuma Nairobi nginya kĩ so kwagire kũgĩa na concept aiko mũthũngũ biũ ngoro-inĩ yake okaga gũteithia mũndũ mũirũ ndangĩacenjirie mũhoere wake na ngĩokire agarũre Gĩthũngũ gĩkĩ na gĩthomo gĩkĩ in African languages tondũ ciarĩ kuo na andũ marĩ rich tu hamwe na marĩtwa magĩ Africa ndũngĩriganĩrwo so system hiyo wanengera mwana waku wa mĩaka 3 na ũrĩa ũngĩ aingĩra thukuru acoke aingĩre kanitha akambĩrĩria brainwashing Sunday school akambĩrĩria kũmenya ũhoro wa Jesũ akambĩrĩria kũmenya ũhoro wa Ibrahimu which is good niĩ ndihora ti kwenda iga nĩ ũru ũguo ti ũru no nĩ atĩrĩ mwana ũcio rĩ tondũ kanitha arerwo ũhoro ũyũ rĩ mũciĩ kĩgongona gũtirĩ foi ũguo ndoĩ tofauti ya mũrũ wa iya na wa tata kana mũĩ au mũgerie etiguo ukamenya tofauti ya patano na matano cousins ukamenya tofauti ya uncle na baba mũkũrũ ugo mũndũ akiuga my uncle ukoria ũrĩkũ brother ya baba ya so kana kawa kinya 4 years 5 years koe Gĩthũngũ gatiũĩ Gĩkũyũ na nĩ ũkĩona Gĩkũyũ Academy kĩoimire atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ aciari arĩa twĩ generation ya mũico ĩrĩa kwaria Gĩkũyũ twaga kwĩmenyerera ceke mũgo nĩ ithuĩ generation yake na nĩ ithuĩ tũkona bara nene mũno na twagĩrĩirwo nĩ gũconoka na maithe maitũ nĩ maconokaga nĩ ithuĩ tondũ na ithuĩ tũrarera igege cia ciana rĩrĩa mwana waku ekũremwo nĩ kwaria Gĩkũyũ rĩ atondoira Gĩkũyũ rĩ be very ashamed of yourself tondũ na cũgũ angĩriũka no akũnyarare nĩtwa akũnyarare agiuga atĩ mamu wanyu atĩ wewe mũndũ warĩ Mũgĩkũyũ ũgĩkĩa tũbeca tũnini twa wana ũgĩciria atĩ mwana aria Gĩthũngũ nĩguo ũtonga na arĩa marĩ membĩrĩra no kũrĩra mararĩra Gĩkũyũ gitũ nĩ kĩrathira thaa ici ta ciana ici cia haha tuone tũkona cigana Gĩkũyũ ndagĩka 5 na mekwa Gĩkũyũ nyũmba ndambĩtie gwĩciria Gĩkũyũ Academy ngamĩambĩrĩria thomithie ciana no ndacokire kuona aciari nĩo mena thĩna gũkĩra ciana tondũ no ta kũhũra maĩ na ndĩrĩ mũkũndera ciana haha cirute kandi citonye Gĩkũyũ mainũka mũciĩ mũkamarĩria Gĩthweri so vision ya Gĩkũyũ Academy nĩ atĩ ona ngoro ka effort gakwa kaigana ũguo nĩ ngũhe kaũndũ kau nginya rĩrĩa ngakua niĩ ngũheana kĩrĩra nginya ngakua nĩgetha andũ maigue
na mundu acoke mucie ecokere kana gaka gakwandika geithagia na githweri niki gatuma njage kuigua ngoro yakwa njuru tondu mwana ucio ukinya miaka 15 miaka 20 ndakamenya Gikuyu. Wavelength ya hakiri wa cia tombo cia mwana the sharpest the 3 years to 12 years. Mwana wako agaya kunyitira maundu hau ndarinde akanyita undu na aria moka kumenya Gikuyu mari agima matondo iraga ona mari agima ndiukanirwo na andu acio tondu haha nio age ya kulan na nio the best age na niho kanitha na thukuru cikocietetie mundu mwana pio. So unless tuhite ciana citu at this age na mwana ucio amenya Gikuyu at this age ena miaka yakwa kwaria madakahota kuheana kirira ona amenya Gikuyu ekumenya kia juju no ti athie handu igwa ndu moiga muthenya na ikereka ria ruhia amenya uria kwerwo. So we ucio square ni atumia aria mafeirite fiu na ndauga uguo na mwirorere ni atumia mafeilite tondu atumia nio mahea ciana ruthio ti rutinda mukiuga ni arume mundu meragiria mwana uria arona mukakeriria mwana na mundu ikaraga na mwana ndaika nini muno gukira mutumia. So failure nene muno cia kuhecia na ruthiomi ni nyu atumia. It's a challenge to you. Ono ngira mwana ukomeria Gikuyu ona igukora ithe na undu ucio ni kuhota kwaria Gikuyu. We ukinyira mwana lalabae unyitete mwana ukimugithia mai ukimuongithia mwana ucio amwaria githweri ura expect akaria Gikuyu ri na atia riu turahagirwo ciana ukamaka ona hi ati kihiro ka kuruithia hau na ti Mugikuyu literally. It's very very sad. Ona nire twakinyira handu ngira thuri acio atiriri twago tutingiruithia mwana wa Mumbaruya no kwaria magike tigikuyu turaruithia nginya tukamatonya na githweri. It's very shameful. Ukona mwana ni kigege gia fiu uramwira riu ire ritagwo ira it's very painful. No mwana kwa mutikona experience ingiria tukoragwo nacio ithwe. It's very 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 painful. Mwana wa mwaria Gikuyu agagucokeria na Githungu mwana ucio ndungimutonya kirira kithiinie tondu na kirira kiu gia thini ciugo ndanginyita na ndirauga thio kuruithagio ciana ngiri na ngiri Kenya na nie ndiagaga gukorwo ndi part of it. So ndirauga ciana twarageria uguo ukona kiana gigukureire maitho uguo ni ruo ruru na thina ucio wothe ni atumia ndacokera ringi haha thina ucio wothe ni ki tondu kuma mwana runyondo-ini mwana akinirwo lalabae mwana akigurirwo thwiti mwana akikata tondu riu ona mwana ukaga kumenya ithe thutha ona akimundu kiiru gitungu kina nda nene yukaga kumuhatika haria arakoma ni mwana bakuona mugongo wa ithe tondu muthuri akoma uguo ri kana gaka akihinguria tuitho kuma kauma wodi ri ma uthio ria kamba kuona na wa nyina itiguo gakamenya nyine mukenu nyine murakaru gakamenya njara ya nyina na witekire the culture kana universe is one kama kamona wena so ena diaper ena ke acenjia guko kwa nyina akarira mwana ucio amenyaga atia no rake munyita nake ti ati amunyita na cuma no moko tiga manyina ane mwana ucio uyu ni ithe akarira acokio moko-ini manyina agakira ucio mwana ni wa nyina pio na nikio tuga gutire nduithanio ya mwana na nyina mamwanyo gituika murogi mumenyage ngoma ciake ni mugacithinjagira mwoyo uguo tondu ndugatuithanio na nyukwa nikio ngoma ciake ciokira ciathinjagirwo muthungu aikora ngoma ni ithinjagirwo akiuga ni usaitani ti usaitani ndio tugire horo wa positive na negative energy. Mamu wanyu ni murogi na niwe ni murogi ni akoma ni arukiraga kanina ng'ombe na tondu mamu wanyu mutingihota gutigithanio nake ri so Africa ri bad spirit iria njoru na githungu ritwa rega tugaga placate them, placate good spirits, venerate. Nikio kainda wagatho nikio korogwo na veneration na novena
mutherungania utoere, mutherungania utoere. Bad spirits tio na sio muda faitaga na maroho, ungifaiti na maroho atia ukamathaitha mwanyi tondoiga ta muguru kingira na kimuti uguo akihiuragia uguo akiuga uka uthie na kandathi na gacai magaire kwamba kuiga kinyamu kiu thi ambe arie na riu acoke akore aria matanamuhe kindu muguru kiucio ngitura uraga na kumukumithia mugutura mbara. So for bad spirits especially cia kwanyu you placate them. Riu mukuru wa mbara ndito muno na muguruki niguo gikuyoigaga no gikuyoigire uguo ni andu wa dini ngoma nditurikaga ni guthinjirwo. Andu akanitha nio mokire magikora agikuo ni mathinjagira ngoma. Tau no wone murimu wanyita muhiriga mugima kana family ngima mukona inyuothe ni gwathukana mukamenya maitu tondu ndari mundu mwega ri gikuyu kiugaga ngoma ciake ni ciukirire kana ukaigua mundu ekwe hendo tige kugera gacira kau no kigera gacira kau waya gukiria ngoma cia guka ni ugite hari hatikanekeo. So wokiria ngoma cia guka ri cigo punish. So mamu wanyu ndari mwega no ni waguciarire na ni muyi ndari mwega na mamu wanyu mutingika nduithanio. So riria ngoma ciake ciokira ri cigathaithwo, riria muhirega ngoma ciokira ri cigathaithwo ona gwakiona kagathuri makarora makona ruriri rugima ni rukirire ni kiundu kina ngoma igathaithwo gukahorera. Kana ukaigua kundu kuhuragwo na mahiga utuku kundu andu mageraga mabati iguru tugathaitha ngoma iyo ikahora. Actually horo hio ni guthaitha Ngai na ngoma icio ono ngo mwana wanyu ni ekite ni muramuhura muno no ni tuka kumuthaitha mwanyi to ndauga oturongereitha mundu muoyo. So mugoroki no decide kumuhura kiboko no muri ni mwarwa unithe tibara mwambika yugi muthaitha umuhe kandathi na cai withiireire. So maroho matu ni guthaithwo mathaithagwo ko tuga placating ndungihota gukorwa spiritual wo we tondu we in physical nikio mundu atarwaga na ngoma nacio njega iciarwo urociarwo muno waigua ikiuga uguo urociarwo muno ati nake mundu uria mwega mundu uria waturire wega to uria kanitha wa Gatholic wikaga canonization mundu ucio nake arociarwo na riria guthinjirwo athinjagirwo ngoima noru aria meguthinjirwo mathinjagirwo kahinju kamugoco ni mwonire hindi ya covid gugithinjirwo kaburi gagikio agathagana ni athuri ni tondu ngoma ni ithinjagirwo no riu kanitha ni yugire ngoma iturikaga ni guthinjirwo ndakiugo gukua gutiari Kenya tugaga gukoma kana kumama gukua kwarairwo ni kanitha makiuga mundu akua atari thiini wa Jesu ahana Kenya ni athi no Kenya nikio gikuaga mundu ndakuaga mundu kumama aroma hega kwega kuraga urothie weru wa mukaga mukaga is color green na gikuyu ati uture kundu kwega kundu kuraga ni gukoma utiari gukua riu gukire ukirwo riu ngoro nduri thiini wa Jesu na wakoma thiini wa Jesu weti gukoma wakoma we ni gukua weka atia hau ni hega mwina kiuria oyo kora mieka caina kandathi na ucio towe guka no ungimiena na nyahunyo wega ri ucio ni guka haya ungimiena caina idathi na ni urona cai ucio na idathi ri wa muima niki ndigagiuka ndigagikora wina cio ndigukuharia naki wetha ici gwaku kungira ka mundu rucini umwe caina idathi no uhare nikio ndakwira atiriri the easiest way ni kumithaitha ngoma cia Gikuyu. In fact ngoma cia Gikuyu ona gukira ni go provoke mundu akoragwa provokete ngoma icio gukira nwanyita ti uguo ti atene ta mundu atene ari rokaga hau rucini no handu hakurwa na ngoma ri ona kaba gucithinjira tondu mbara yacio ni njuru. Ndacoka Gikuyu ngarute mburi cia kiama ndathimirwo na irerio utonga wa ruriri akanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wakĩrĩnyaga ndacoka Gikuyu gĩtũmi ndĩ Mũgĩkũyũ